mundu thino andu arume matiraiguirwo tha no kuona mundu raiguirwo tha ni mundu ena munyaka muno thaici wa dada nginya mauma hiko-ini nio maraiguirwo tha makaheo milioni ithu arume tukatigwo na gugu tukue na mburi na ng'ombe onoria mababa itu mona maciarwo nginya muthuri aciarwo atumia moka kuona nyina maka mukomga kuyona nginya moka kuona ati ndathi kuona muthuri wakwa muthuri agatigwo na ng'ombe o ta muro ithe witu ti hoye ndodo cio wambia ona muremo gutwaragwa manyina nio mathiaga ingi athuri ti aingi man up muri okona kahe kau behave God has given you an opportunity. That is how we lose God's blessing. Look for people, look for intercessors makohoere ohote gutoria utonge wi mwanake munini ndugeciria ati ni gukuhoro gwi kuhuthu ati urehero milioni ta Ndandasara no maratigira cio mararehire rimwe na matitwaraga oguo matoraga mena gitumi Ngai aguteithie man up be a man enough ona wearia waririo uru tondu wendukire muhunjia tanie nawe thie nyamu-ini ciaku thondeka skit nawe rumana muiganane nigetha umenye niguo guthiaga